alisikwa mama yake akaona juu hataki hiyo kitu itoke, ati alikuwa analalwa na yeye, akamchoma na maji. Juu hivyo ndivyo mtoto anatuambia, ati alimumwagia maji akiwa amelala. Uturo wa mwana wa miaka 11 gutwika wa kigiriko thutha wake gucinwo mwikuirwo munene ali muciari wake. Agikoro president mwenyewe ndarumagirira wa sakaja kura kurumirira watho nikikari weu mena Lydia Mathia ucio ndiwe riu tongeretie horo uyu wothe. Aikari a Woodley gukaira President Ruto igirire ndugamano yao na thirikari ya kaunti ya Nairobi. Araregire koyo sakramenti UDA okajia DCP muragiria re sakramenti niki na kiama ni giake. Atongoria thiriti ya Gachagua gutetera kiama kia DCP. Na Royal Media Services kurirukia federa na ngoga itiganite mashindano-ini ma Ajea. Ni hwaini ungi mwega wa tariki 17 mweri wa gatano ngehokate muthenya waku ni uma mwega riu ndi haha niguo ngoroge kumenyithia mohoro ma Inoro hwaini ritwa riakwa ni Wambui wa Macharia nake mutauri witu na njira ya shiko ni Tracy Wairimu. Tukwambiriria na ripoti yake hakuria mwana kiume wokuru wa miaka 18 arathie na mbere gwethuruini rwa Nairobi mwena wa Kasabuni la Kisama guku ni gicigo-ini kia ubunge kia Ruaraka thutha wa kugwa ruini tariki 11 na riu ni thiku 5 atari aronekana na riu family igikaira thirikari kumakuatha. Aikaria mwena uyu ni maikitie ritana ria gwakirwo darasha ya kuhuthira thabari ndaya ya gutwikania magikira rui ruru gukinyira motungata matiganite. Mwandiki wa mohoro wa Ithira Wado atino aratuhingurira mohoro maitu ma Inoro hwaini. Family mwena wa Kasabuni la Kisama gicigo kia ubunge kia Ruaraka guku kaunti-ini ya Nairobi etwire na maithori kuma tariki 11 kiumia kihituku thutha wa mwana wao Elvis Otieno wakuru wa miaka 14 na kugwa ruini akigeria gukira darasha ira kuringana na aikari ndiri na migiko ya kuinyitirira. Alianguka kwa maji on Sunday, aliteleza, kuna daraja iko pale chini. Akaanguka kwa maji hata akateremuka akipiga kelele. So kuna watu wawili wajaribu kuingia lakini hawakuwezekana kumuokoa. So mtu wa mwisho akatuambia alipotelea hapa. Nikirudi saa 11 hivi nikaenda kwa nyumba na kulikuwa kunanyesha. Kukakaa kidogo nikaitwa na jirani. Teri, we umekaa hapa mtutaka anaenda na maji. Aikari maugete ugwati toyo ni undu ngithemo akorwo thirikari noyo ikinya ria gwaka darasha nginyaniru kona aikari ya mwena uyu maugete mena murigo wa kuha thabari ndaya nginya gukinyira motungata ma urigitani. Ile shida yenye iko na mtoto wangu bila alianguka na kuna mali tulispot. Tunaona kama iko hapa juu. Hata jana nimetoka hapa saa 9 usiku. Tukiwasha moto hapa tunajaribu kama atakuja juu. Juu tunaambiwa after 3 days maybe mtu akianguka kwa maji anaweza kuja juu, mnaweza muona. Hata kama baada tujamaliza hii shughuli niko na hope kwa kijana atapatikana. Hizi bridge zetu ni mbaya sana, hata hazina side walls za kusaidia watu wasianguke. Kuna hospitali pale, mtu akigonjeka lazima azunguke hiyo barabara yote ndio afike kwa hospitali kubwa, Mama Margaret Kenyatta Hospital. So kama serikali inaweza tutengenezea bridge mzuri sana ya watu kuvuka bila any risk ya kuanguka ndani ya maji, itakuwa mzuri sana. Maugete riri tirita ria mbere mutino toyo kuhanika amu mutorere wao muthenya ukuhiriire rui ruru riu magikaira thirikari kwambika tabarira ya guthomithia andu njira cia gwithema na mitino teno oro hamwe na guthomithia andu gwithambira na ugi wa guthara andu mitino-ini teno na oho kugura indo cia mwanya cia kuhuthia mihango ya kuruta andu mai-ini. Tuko hapa mpaka leo. Tunaomba serikali, sisi tunaishi karibu na mto, watuletee vifaa. Serikali, polisi yetu ya karibu ikuwe na vifaa. Janga kama hili likipatikana siku nyingine isiwe kama hii. Ningeomba kabisa serikali kwanza iweze
kutrain vijana kadhaa wa kadhaa katika hii kusema tu kama Ruaraka constituency, Moso Babadogo, wa train kuhusu kudeal na hizi disasters kama hizi, ndio at least hata hizo vifaa zikija huku kwetu tuko na wale vijana wenye pia tunaweza fika kwao na waweze kutusaidia kusaidia kutumia hizo vifaa. Riu family no yoti eno itigetwo na mwihoko wa kuroria maitho na thome o kuria uteithio ungiuma. Ngiribotera Inooro TV, nie njĩtagwo Waithĩra Nduati wa Mwangi. Nĩ ngatho wa Mwangi nĩ tondũ wa riboti ĩyo. Kũngĩ nakuo mũtumia ũmwe wa ũkũrũ wa gatagatĩ-inĩ nĩ arethanwo nake nĩ maabitha a borithi mwena wa Mwĩhoko Ruiru thutha wake gwĩkũĩrwo gũcina mwana wake wa kairĩtu ka mĩaka 11 na maĩ mahiũ kuma njohero ũgũthiĩ na thĩ. Kũrerĩkana mũtumia ũyũ araigĩrĩire ndira ciande thutha wa aikari a Mwĩhoko kũmenya ũrĩa kairĩtu gaka kanyamarĩtio. Moses Ngige auma mwena ũcio na ahũndũka na riboti ĩno ĩrĩa ĩiyũrĩtwo nĩ kĩeha. Irema cia gucinwo na maĩ mahiũ cirigicĩirie njohero, ciĩga cia thiri na ciero cia kairĩtu gaka karĩa tũgwĩta Mũkami no ĩndĩ ti rĩtwa rĩako, karĩa aikari a Mwĩhoko Ruiru marekũĩra gacinirwo nĩ mami wao thutha wako kuga nĩ kanyitĩtwo kĩa hinya nĩ mũrũ wa nyina na mũthuri wahikĩtie nyina wao mwena wa Mũrang'a. Na nĩ thutha wa mwana ũyũ wa nyina Nyakĩo gwĩta nyina akamwĩra ũkawone ũyũ ndarĩ na kũndũ gwa gũthugumĩra. Koguo nyina wa Nyakĩo rĩ akĩenda kũmenya rĩrĩa athire akĩona rĩ akĩrĩ Salamu kũrĩ wana Kijiji. Rĩrĩa nguũrĩrie nguo rĩ niĩ nĩ kũrĩra ndarĩrire tondũ ngĩrigwo mwana ũyũ rĩ acabaivaga atĩa na nĩ atĩa igwekĩkire nĩguo mwana ũyũ rĩ akora institution ĩno. Twahumbũria tũrire mwana ũcio nĩ ahĩte ona gũtirĩ mũndũ warorire rĩa kerĩ tondũ tuonire ahĩte kuma haha nda-inĩ gũcoka gũikũrũka ũguo ona yani mwĩrĩ wake wa thiri ndũngĩonekana. Mami wao ũrĩa ũrekũĩrwo na njĩra nene gũtabania ngero ĩno nĩ etharire thutha wa aikari aya kũmenya thiri ĩno na arerĩkana atigire ciana ciake thukuru cigĩkwo kĩgeranio gĩa kũingĩrio thukuru na ndaigana gũcoka. Rĩrĩa kũrĩ mandĩ rĩrĩa atwarire ciana icio cukuru rĩ ndainũkire na ciana atigire acite Mwĩhoko primary. Koguo mũtumia ũyũ ũraikara na ciana kairĩtu gake getagwo Nyakĩo rĩ nĩko kaneirwo ciana nĩ mwarimũ ngagĩũka nacio. No nĩ ndatuĩkire gũkua ũcio mũrigo ona kũrĩ ingĩte ũrĩa ndĩhotete turaganaga kĩrĩa ndĩ nakĩo. Atũũri aya a Mwĩhoko nĩ mahũrĩte riboti gwa borithi na wabici-inĩ cia ciana no ĩndĩ gũtirĩ ikinya rĩtacũkĩtio gĩkĩarĩ kiumia gĩa kerĩ. Ona no ũrigwo kana mũciari ũciarĩte mwana biũ no eke mwana wake gĩko ta kĩu atĩ mwana anyitagwo nginya sehemu ciake nginya ciana gũkũ thutha na mwana oka kwĩra mamu wao ndaratindĩrĩra nĩ gũtherũkia maĩ agacina mwana nĩgetha ahithĩrĩre evidence. Ndĩraiguire ruo rũnene mũno na ndĩreuria kaĩ nyina arĩ mũtumia mũthemba ũrĩkũ angĩkorwo none mwana wake nĩ agerwo ngero nĩ mũndũ omĩrĩrie gũikara kũu one atĩ kaba we ikare kuo no eherie mwana kuo nginya onake amũgerete ngero. Rĩu marenda ikinya ihiũ rĩa kĩwatho rĩtacũkĩrio arĩa mekũnyitĩkana na mahĩtia. Na hatua no yoerwo mũthuri ũcio tũraigua wanyitaga kairĩtu gaka na mamu wao ona andũ a family tondũ nĩ mamenyire ũrĩa mwana ũyũ ekwo tondũ nĩ tũrakĩigua nĩ atwarĩtwo thibitarĩ. Ithuĩ tũkwenda mamu wa kairĩtu gaka acario kũrĩa arĩ oerwo ikinya nĩ gũtigania ciana na gatiga mwana wĩna thĩna. Nĩ ndeto ciĩna magigi, ndeto cia gũtuanda atĩ mwana ũyũ nĩ ekũnyitwo kĩa hinya agacoka agacinwo na maĩ nĩgetha kũhitha ũira na borithi matitacũkie ikinya o rĩothe ona riboti yahũrwo. Ĩno nĩ ceceni ya Inooro TV Mwĩhoko Ruiru na niĩ njĩtagwo Moses Ngige. Nĩ ngatho Moses Ngige tũkĩhoka atĩ mwana ũcio nĩ egũkorwo akĩona kĩhoto gĩake. Na rĩu tũgĩthiĩ na mbere aikari a itũũra rĩa Woodley nĩ makaire President William Ruto kũhorohia ndũgamano ya mathirĩ gatagatĩ kao na kanjũ ya thirikari ya kaunti ya Nairobi. Aikari aya makoretwo magĩtũmĩrwo nyanake cia kũmathamia iria irokire kwananga na kũiya indo ciao ona thengia wa gũkorwo na watho wa igoti wa kũrũgamia mĩhang'o ĩno ya kũmahamũrithia. Gĩtonga wa Wambũi nĩwe wĩna ũhoro ũyũ makĩria. Aikari a itũũra rĩa Woodley kaunti-inĩ ya Nairobi
makaire President William Ruto kuingirira gatagati ndũgamano-inĩ yao na thirikari ya kaunti ya Nairobi kuona makoretwo makiagagio ni kanjo kumana na mathirĩ ma marĩhi ma nyũmba. Turenda gukaira munene wa bũrũri ũyũ wĩtagwo William Samoei Ruto amenye atwĩre kũrathiĩ atĩa, atwĩre kana Sakaja mwenyewe ndagĩrĩire nĩ kũrũmĩrĩra watho. Agĩkorwo president mwenyewe nĩarũmagĩrĩra watho, Sakaja kũrega kũrũmĩrĩra watho nĩkĩ karĩ we ũ? Aikari ao maugĩte ona gũtuĩka mena thirĩ, ithabu rĩa thirĩ ũyũ na rĩa kanjũ rĩtiratwarana, na haha nĩho thĩna mũnene ũrokĩra. Ithuĩ tikũremwo tũremetwo kũrĩha, mathabu manyu rĩ matiraingĩrana, ũraigua? Koguo rĩ tũrenda twarĩrĩrie ũhoro ũcio, akiuga ĩhĩ rũciũ nĩndũroka kũmũikia nja. Rĩu ithuĩ tũkĩmwĩra angĩkorwo nĩ ũguo rĩ gĩtũhe time. Igũrũ wa ũguo aikari aya maugĩte thirikari ya Nairobi ĩramatũmĩire nyanake iria irokire kũmathamia na gacagaca-inĩ ĩno irathũkia na kũiya imwe cia indo ciao. Rĩu marĩ na ũru mũingĩ mũno na nĩ maugaga mwatũtwarire igoti-inĩ ndĩkĩ nĩ mũkuonda. Rĩu niĩ ngĩrutũrĩrwo indo ciakwa magĩkua no matiakuire ciothe, makuire o indo cia Citiguru itĩ na itĩ ciothe nĩkĩo mũrũgamĩte ũguo na mũtingĩhota gũikara thĩ. They were pushing me, they were pushing my brothers, they stole our things. Oho maugĩte mena watho wa igoti wa kũrũgamia mĩhang'o yothe ya kũmathamia kuma itũra rĩrĩ, watho ũrĩa thirikari ya Nairobi ĩtaratĩa. Tell them that was very inhumane. It was very inhumane. And these are people's livelihoods we're talking about. These are people's homes. It was so traumatizing. Handũ-inĩ ha Inooro TV, njĩtagwo Gĩtonga Wambui. Mũrũgamĩrĩri wa rũhonge rwa ũgitĩri wa mũtitũ bũrũri-inĩ Alex Lemakoko nĩ arũgamĩte mĩhang'o o yothe ya waki wa nyũmba cia ageni mũtitũ-inĩ wa Ngong'u. Ũũ nĩ thutha wa kwĩrĩkana kũrĩ na mũbango warĩirwo nĩ onjoria kĩũmbe kwĩgwatĩra gĩcunjĩ kĩa mũtitũ ũcio. Rũhonge rũrũ rugĩte nĩ rũranyitanĩra na anyiti itemi na nĩguo kwarĩrĩria mĩbango ya kũgitĩra mũtitũ ũyũ wa Ngong'u, ta ũrĩa Mercy Wandia wa Mũrĩithi aratarĩria. Thutha wa kwĩrĩkana nĩ kũrĩ na andũ kĩũmbe megwatĩire mũtitũ wa Ngong'u marĩ na itanya rĩa gwaka mũkawa na nyũmba cia gũkomwo nĩ ageni, rũhonge rwa ũgitĩri wa mĩtitũ rũkĩbe andĩki a mohoro rũtha rwa kũbungura mũtitũ ũyũ. Mũrũgamĩrĩri wa rũhonge rũrũ bũrũri-inĩ Alex Lemakoko arũgamĩtie waki o wothe ũrĩa ũrathiĩ na mbere nginya ũthuthuria bara nginyo ũtabanio. In order for us to consolidate all views, number one, the activities in this particular facility are hereby suspended. There will be no activity ongoing here now until we undertake a comprehensive consultative meeting with all the stakeholders. Kũringana na Lemakoko, otiga mũigithio mwe wa beto kandarathi ya gwaka tabarĩra ĩtangĩathũkirie marĩa matũrigicĩirie mĩaka 5 mĩbĩtũku. Mũbango ũrĩa wakurubanirie nginya mawoni ma mũingĩ gũtirĩ mũigithia ũngĩ wĩumĩrĩtie kuonania itanya rĩa gwaka mũtitũ-inĩ ũcio. All the necessary requirements were adhered to. There was an environmental and social impact assessment that was undertaken. There was, prior to the issuance of the SUL. And there was also a public consultation that took place during the process of environmental impact assessment. Ũgitĩri wa mĩtitũ ũgĩtetera ugĩte arĩa marauga mũtitũ ũyũ nĩ wĩgwatĩirwo marenda kũbũrithania mũingĩ na nĩ kũrĩ na ũhotekeku nĩ arĩa maimiro kandarathi ya gwaka mũtitũ-inĩ wa Ngong'u. Community Forest Association has split into two. One group led by a lady called Ivy, who herself had an interest in 2021. She applied to use this area, but she was not able to comply with the requirements. And somebody else applied. So there's an issue of conflict of access. We also have a Green Belt movement who are said to have sponsored this applicant in 2021. So this is an issue of conflict of access.
Ona gukiri uguo rubonge rwa ugitiri wa mititu rutionanĩtie maratathi ona kana wĩira o wothe wa kuonania mũingĩ ni wanyitire itemi rĩa kubeana mawoni ma gwĩtĩkĩria mũigithia ũcio gwaka ũrĩa rĩtwa rĩake nginya rĩu rĩrĩ obitho-inĩ. Ngĩribotera Inooro TV, Njetago Masi wa Ndia wa Mũrĩithi. Atongoria aikiro ngũrani kaunti-inĩ ya Naikuru nĩ mokireirie ateti na atongoria arĩa makoretwo magĩtungia Rigathi wa Gachagua mbũkĩrĩra kũrũmĩrĩra ikinya rĩa kũmba kĩama gĩa kĩũteti kĩa DCP. Kiumia-inĩ gĩkĩ gavana wa Naikuru Susan Kĩhĩka nĩerĩga kwagĩra kĩene kũmbwo gwa kĩama kĩu, ndeto ĩrĩa athiriti a hakuhĩ na Gachagua maiyũkĩtie na ũritũ na kwambũrũrũka. Robert Wamaina ũrĩa nĩ mwandĩki witũ kaunti-inĩ ya Naikuru nĩwe na riboti ĩno. Itũra-inĩ rĩa Gacembe mwena wa Mau Narok Njoro kaunti-inĩ ya Naikuru igongona-inĩ rĩa mathiko nĩkuo ateti a thiriti a Gachagua marararamĩire magĩtetera kũmbwo gwa kĩama kĩa DCP. Rigathi wa Gachagua araregire kuoya sakramenti UDA okanjia DCP mũragiria rĩa sakramenti nĩkĩ na kĩama nĩ gĩake ona inyuĩ mũrakĩrĩa sakramenti mũrĩ aika. Koguo tũrahoya atĩ thirikari ĩgĩe na kĩndũ gĩtagwo tolerance onayo, na hĩndĩ ĩrĩa njata ya mũndũ ĩrokĩra matigatuĩke a kũmĩhũra. Njata ya Gachagua akorwo nĩ ĩrokĩra o torĩa nake yaruto yokĩrire hĩndĩ yake. Na atongoria arĩa igũta mehata ngĩndĩronire harĩa haitũ Njoro arĩmi mũthenya wa iyo maunganĩte hau handũ moke kuomboleza maroka gũtũthomera atĩ Gachagua nĩ mũkabira. Meitha maume mejiunge na DCP kana matigane na ithu. Atongoria ya makĩaria thutha wa mũnini wa president Professor Kithure Kindiki na gavana wa Naikuru Susan Kĩhĩka kũruta mahĩtia kũmbwo gwa kĩama kĩu marĩ itũra-inĩ rĩa arĩmi gĩcigo-inĩ bunge kĩa Moro. Lakini wacha kusema hii ni chama ya kabila hii ama dini hii, kwa sababu utatenganisha wananchi. Sema hii ni chama ya Wakenya wote. Na ndio hata mimi nikiona kuna wengine sasa wanazunguka wakitengeneza chama za kabila, za ukabila. Mimi nikiwa gavana wa kaunti ya Nakuru nasema nataka kuona watu wakiletwa pamoja, sio watu wakigawanyishwa. Rĩu athiriti a Gachagua magĩtetera kũmbwo gwa kĩama gĩkĩ na kĩrĩa maugĩte gĩtiũmbĩtwo na mũthingi wa ũndũrĩrĩ ta ũrĩa gĩkoretwo gĩkĩrĩkana. Mmemsumbua Rigathi, hata akiwa hospitalini mnafuta yeye kazi, hata una utu. Sasa mnaita yeye mkabila, ameform chama ya wakabila. Mimi mwenyewe ni Maasai kutoka Narok. I'm the deputy secretary general. Chairman wetu ni kutoka Kajiado, Ole Parsena. Na turamera kwaragia ndeto njuru cia mutongoria witu matige. Agĩkorwo nĩ maremetwo nĩ wĩra metere kahinda maumirio ofisi tucingire tumarutire wĩra mwega. Ona kũhana ũguo kũmbwo gwa kĩama gĩkĩ gũkĩmũrĩkwo na njĩra ya mwanya nĩ amwe ya atongoria makĩenda kũmenya kĩoneki gĩakĩo kũrĩ Akenya. No nginya matwĩre atĩrĩrĩ, kando na Ruto must go rĩ nĩ atĩ ũngĩ kĩama gĩkĩ kĩrũgamĩrĩire. Sasa sisi ni watu wa kazi, siasa nimeambia wanasiasa wakuwe werevu, siasa ni 2027. Ngĩribotera Inooro TV kuma kaunti-inĩ ya Naikuru, rĩtwa rĩakwa nĩ Robert Wamaina. Nĩ ngatho mũno Robert nĩ tondũ wa riboti ĩyo ĩrĩa kwa ihinda rĩrĩ tũgũkorwo tũgĩikĩria nayo tũrĩhe mbiru cigano na no nĩ tũgũcokereria na mangĩ maingĩ marĩa tũkũharĩrĩirie gũkũ kwa Inooro hwaĩ-inĩ, ndũgathiĩ kũraya. Savings on Citizen Duka. Get spinach for just 29 shillings, down from 38 shillings, and 1 kg of tomatoes at 79 shillings, down from 89 shillings. Simply dial *487*5#. Choose your fresh picks and collect at any Quickmart supermarket near you. Citizen Duka, the home of discounts. Citizen Duka, the home of discounts. New Red
Urenda kugita nyumba yaku na mabati ma gutura na ma uthaka wa kiriu. Horera riu tondu kambuni igatu ya Ruiru Mabati Factory Limited iria yoikaine na wendia nguthi wa mabati ma gikiro kia iguru maria metiragia mbura nene na riua rihio. Twi haha ni undu waku. Endia itu ni mohigeire wira-ini wao, koguo ni magutaraga na magakwenderia kuringana na muigana kana muhiano wa nyumba yaku, ukahuthia wira na ukahonokia mbeca. Wicagurire kuma kwi mithemba ngurani ta Jenga Tile, Europe Tile, Box Profile na mangi maingi. Oho ni monekaga na marangi ngurani na tugakurehera nginya o gwaku murango-ini gwa kahinda ka mathaa 24 tu. Tucerere Ruiru Town kana utuhurire thimu namba 0111 050 700. Ruiru Mabati Factory, mali safi kwa bei poa. Mahale kwa boka walimwe na nwango mwiraga. Alo ndetere kawaida ai tako kwenge tiga ikithie njenga akoro tikavagara tigo thoni cio hekare nikavagara ngima na samba siende kavagara aria moe ni moe ati kavagara ya ngima na cabaci ni ciehotanĩire. Ngima ya kavagara mulioma nayo shabati cabaci guthakara ngima nayo omera sere bila kavagara sio sere. Nduka-ini ndugetie mutu etia kavagara. nĩnjonokaga mũno na ngona mũtũrĩre ũrĩa ndĩratura ũmũthĩ-rĩ ndwagĩrĩire ona hĩndĩ ĩrĩa ciana ciakwa ciroka kũndora haha-rĩ nĩnjiguaga ndĩ very sorry. Just like an old-fashioned storybook rhyme, living on love. Ni twacokereria na tugucokereria na riboti ya gikeno kuria kambuni ya Royal Media Services iliroketie federa igongona-ini ria gutuga ngoga andiki na athomia mohoro ikiro itiganite riria rirahariririo ni Ajea utuku wa gukia umuthi. Hamwe nao ari mutabania wa tafarira ya Kiririmbi wa Weru wa Nyambura wa Inoro TV nake murugamiriri wa tafarira itiganite ceceni-ini ya Inoro TV Catherine Wamuyo onake niegwateire ngoga igongona-ini riria Ajea ria mwaka wa 13. Mwandiki witu wa Ithira wa Ndwati no uri na riboti ino. And finally, ladies and gentlemen, ni igongona ria mwaka wa 13 ria kuheana ngerenwa cia Ajea iritugagwo andiki athorimi kana athomia mohoro kuma ceceni itiganite oro hamwe na aria merugamirire ta andu kiumbe. Gatagati ka andiki aya a mohoro kambuni ya Royal Media Services niriroketie federa ni gukorwo na andiki a mohoro megwatire ngoga ikiro itiganite cia wandiki wa mohoro muthuranire wa gikiro kia iguru umwe ari mutabania wa tafarira ya mwanya ya Kiririmbi ceceni-ini ya Inoro TV wa Weru wa Nyambura. Waweru atugitwo na ngerenwa ya uthunduri na wonjoria wa kiriu hamwe na muhuri wa mbica wa rugano ruru Robert Karuga. Ni muthenya munene muno kuri nie kuri ceceni ya Inoro TV na muno makiria kuri umemerekia utari wa gikiro kiria andu makoragwo mamenyerete wa githungu na githweri, umemerekia wa gikuyu no umemerekia wa thiomi iria ingi ciothe tukoragwo nacio guku bururi-ini na kiheo giki ingienda tukungwire na mwandiki o wothe wa mohoro uria tuite itua ria gutigirira ati a Kenya ni mataukirwo ni maundu na ruthiomi ruria maragia. Rugano ruria twekire ni rwihotanire ngerenwa na kawaida maita maingi tutiukagio kana tukoneka kana turaruta wira tuonekaga twiragwo ona maita maingi twiragwo uria tutareka koguo function ino ni njega tondu ni turare recognizewo ona gutuika ni haumanaga a slight change kuri story iria cima na andu eriri marecognizewo mundu umwe ona gutuika tondu ni tuwe wira witu ni turutite turi eriri still okay ona gutuika no tumere in future magicenjia hau marore handu hau. Catherine
Catherine Wamuyu uria ni murugamiriri wa tabarĩra itiganĩte ceceni-inĩ Inooro TV nake nĩ atugĩtwo na ngoga ya Prestigious Lifetime Achievement Award gũkũngũĩra mĩaka 20 ĩrĩa ehotete gũtwarithia na mbere umemerekia kambuni-inĩ ya Royal Media Services. Niĩ ngoigua ndĩ mũkenu mũno tondũ toro ũguo kũheo gũgĩtwo kaheo kanyamũ na ndũkwĩrĩgĩrĩire rĩ nĩ ũkũigua ngoro wega tondũ nĩ ngoro nĩ yendaga kũigua wega tondũ nĩ hĩndĩ ciothe nĩ wega gũkenerera andũ maruta wĩra mwega tondũ nĩ matuĩkaga encouraged na arĩa namo marutaga wĩra nao magatuĩka encouraged makawaka handa nĩgetha nao mahote kũachieve ũguo na twahota thayagĩrĩgĩti nĩ atĩrĩrĩ media houses citũ rĩ na bũrũri witũ rĩ ũgakũra na ũkagĩa andũ maraka wĩra ũrĩa wagĩrĩirwo nĩ kũrutwo that is professionally. Evans Asiba wa Citizen TV nake nĩ atugĩtwo na ngerenwa ya rũgano rwa kũmenyerera nyamũ. Ni siku kubwa ya ushindi kwa familia ya Royal Media Services na naanza kwa kusema kwamba asante sana kwa editorial director Bwana Linus Kaikai kwa mwongozo maelekezi ambao ulikuwa unanipa wakati wenye tulikuwa tunafanya history na familia nzima ya Royal Media Services na mwaka jana tulipoanza kufanya history hatukujua kwamba itatufikisha hapa. Igongona rĩrĩ rĩgucĩrĩire andĩki a mohoro mekũranĩire wandĩki-inĩ wa maũndũ matiganĩte matarĩ macambicũrĩ ma gũthomithia na kũmenyithia mũingĩ. Ngĩribotera Inooro TV niĩ njĩtagwo Waithĩra Ndwati wa Mwangi. Na ithuĩ gũkũ kwa Inooro TV kũrĩ we mwĩroreri tũgakwĩra no tũgũthiĩ na mbere na gũgũtungatĩra. Na rĩu tũgĩthiĩ na mbere mĩto ya thirikari ya kũramata mũtitũ wa Aberdare ũrĩa ũthiũrũrũkĩte kaunti-inĩ cia Nyeri na Nyandarua nĩ yanjĩtie kũgĩa na maciaro thutha wa mbura gũthiĩ na mbere kũringa matũũra-inĩ marĩa mahakanĩte na mũtitũ ũyũ gũkũ cieni cia maĩ ikĩongerereka na kũnyihĩria aikari thabarĩ cia kũraya iria mathiaga gwetha maĩ ma kũhũthĩra. Gũthũkangio kwa mũtitũ ũyũ nĩ thĩna wanacũngĩrĩria njikaikanio gatagatĩ ka maabitha a rũhonge rwa KWS hamwe na mũingĩ ĩndĩ thĩna ũyũ ũthiĩte na mbere na kũnyiha thutha wa mũtitũ ũyũ kũgathĩkĩrwo rũgiri rwa thitima. Robert wa Maina ena riboti ĩno. Kuma kũraya waya gwĩciria nĩ mũrĩngĩti wa mbamba ya rangi mwerũ ĩndĩrĩrĩ-inĩ itu mathaa-inĩ ma mĩaraho thurĩrĩa nĩ kĩonereria kĩa gũcokereria kwa riri wa mũtitũ wa Aberdare. Tũhotete kũrehabilitate hectare ta 100. Aikari mwena ũyũ magĩtarĩria ona njũĩ ũndũ ũmwe na ithima cia maĩ nĩ icokereirie mwena ũyũ na kũmanyihĩria thabarĩ ndaya cia gwetha maĩ ma kũnyua. Twanjĩtie kuona maĩ matheru kuma kĩrĩma gĩkĩ gitũ kĩa Aberdare. 5 years ago the ladies here used to walk miles to go and get water down the hill. And because of the work that's done in this part of the forest, they are now going much closer to collect water every day for their small holdings for their households. Icera-inĩ rĩakwa mwena ũyũ njemanĩtie na gĩkundi kĩa Rainoak gĩgĩthũrima rũgiri rwa thitima rũrĩa rwĩrĩgĩte kũgathĩkwo gũthiũrũrũkĩria mũtitũ ũyũ. The Rainoak has built over 400 kilometers of fence. They are continuing obviously not just here in the Aberdares, they've done Mount Kenya. They've done the Eburu Forest. I know they're in Kakamega. Rainoak nĩ agĩire na muoroto wa kũgitĩra black rhino kana munyi ĩrĩa njirũ tondũ yerekeire kũhuka nĩ ũndũ wa ũhĩti ũrĩa illegal hunting. Mũingĩ ũgĩtarĩria nĩ rũgiri rũninĩte thĩna gatagatĩ-inĩ kao na nyamũ cia gĩthaka na iria iratũire ihithũkagĩra mĩgũnda yao. If you go to other parts of the fence, you'll talk to people who never had a chance to go to school until they were 16 because it was too dangerous, because they were forest edge communities and there were elephant and there were buffalo, so they couldn't get to school until Rainoak built the fence. Intensive protection zone means nĩ area tũgũthondeka twerekeirie atĩ munyi nĩ tũgũcirehe thĩinĩ wa area ĩyo na nĩgetha tũhote gũkũria namba yacio ithiĩ na mbere gũciarana. Kũrirũka kwa mũtitũ ũyũ gũtituĩkĩte tu mũciĩ mwega kũrĩ nyamũ cia gĩthaka kuona ona mũtitũ ũyũ rĩu nĩ wabici ya wĩra kũrĩ mbeũ njĩthĩ makĩria ma 20 arĩa makoretwo makĩũrũria gendi thĩinĩ wa mũtitũ ũyũ. Anake arĩa matararĩ wĩra na arĩa makoretwo magĩkorwo nĩ mathũkangagia gĩthaka nĩtwahotire gũkorwo tũgĩthondeka ngurubu cia ecotourism kũhĩtũkĩra CFA na arĩa tũteithĩrĩirio mũno nĩ rũhonge rwa Rainoak o ũndũ ũmwe na KWS na Kenya Forest na tũgakorwo andũ acio nĩ tũhotete gũtũrainĩrwo na magakorwo magĩtuĩka guide
agutwaraga ageni othe. Kioneki kinene kia muingi na honge itare cia githirikari ari mutito uyu ni uguthie na mbere na kugacirithio na njira ya uhandi wa miti kuona ni uhaturite aria marigainie naguo na njira nene. Not just empowering them to understand truly conservation and being champions on ground for where they are, but also planting all the trees so that we can conserve it. Irifotera Inoro TV kuma mutito-ini wa Aberdare kaunti-ini ya Nyandarua. Ritwa riakwa ni Robert wa Maina. Ugaruruku wa rĩera ũgĩthiĩ na mbere na kũhutia honge itiganĩte cia ũrĩmi, arĩmi rĩu nĩ mathingatĩtwo kũhĩmbĩria ũrĩmi wa mĩmera ĩngĩ na nĩguo kũmahotithia kwandandũra mĩhuko ya kĩrĩa monaga kuma kũrĩ ũrĩmi wa macani. Rĩtana rĩrĩ rĩikĩtio rĩrĩa arĩmi a itinga rĩa Gĩtugĩ mathiĩte na mbere na kũgunĩka na mĩũngũrwa ya makorobia itemi-inĩ rĩa gũtigĩrĩra arĩmi aya matirehoka ũrĩmi wa macani ũrĩ wika. Nĩ ta ũrĩa mwandĩki witũ mwena ũcio Theuri wa Mbogo aratarĩria. Kwa ihinda iraya arĩmi matũra-inĩ marĩa makũragio macani makoretwo makĩhoka kĩgĩna kĩrĩa monaga kuma kũrĩ mũmera ũyũ, no thĩna wa ũgarũrũku wa rĩera hamwe na ũkunderu wa mĩgũnda ũgĩtuĩka mũhĩnga harĩ kwandandũka kwa ũboco ũrĩa monaga. Nĩ ũgũteithia mũno tondũ rĩu rĩ harĩa tũhandĩte macani rĩ ũgĩcoka ũkorwo na tũmakondo twaku tũtano rĩ nĩ ũkũhota kũrera twana. Sustain mũtũrĩre wega na ũndũ wa ũguo atĩ nĩ tũkwĩra mbeca cia matunda na cia macani tũkahota gũkinyũkia na mbere. Mwena wa Gĩtugĩ Ũthaya arĩmi makĩgunĩka na mĩũngũrwa ya makorobia kuma kũrĩ rũhonge rwa KTDA Foundation na bengi ya DTB arĩ njĩra ĩmwe ya gũthiĩ na mbere na kwararamia mĩonere ya umithio wa kĩmbeca harĩ arĩmi aya. Akahota kuona ciringi ĩngĩ igũrũ wa kĩrĩa monaga kuma macani-inĩ, no ũguo nĩ tũgũkorwo tũmateithĩtie gũkorwo me economically empowered na gũkorwo makĩona kĩrĩa gĩothe mangĩenda na nĩguo ũrĩmi wao rĩ ũkorwo wĩ more sustainable. Mĩgũnda itũ ti mĩnene gũkũ nĩ mĩkunderu mũno, koguo ona gacai no kanini nĩ ũrĩa kagaitũ na tũrera akũria aitũ mahande makondobia gũkũ mĩena-inĩ nĩgetha mahote kũmarehera mbeca o hamwe na macani, tondũ mbeca cia macani irathiĩ nyihĩte o ũrĩa mĩgũnda ĩrathiĩ nyihĩte. Mũrĩmi nĩ agĩa na njĩra ingĩ iria angĩhota kuona more incomes, ku diversify incomes, koguo twa sponsor makondobia maya nĩ ma hash nĩ magũkorwo magĩteithĩrĩria mũkũria. Arĩmi arĩa magunĩkĩte na mĩũngũrwa ĩno makiuga nĩ kũmahotithia kwaga kwĩhokaga ũrĩmi wa macani ũrĩ wika. Ũrĩmi wa macani nĩ mwega na tiga mĩgũnda nĩ yanyihire na rĩngĩ kũrĩ kũndũ tũtangĩhota kũhanda majani tũngĩhanda makondo kũrĩa ngurumo, koguo twaheo makondo nĩ ũkũimbĩrĩria ũrĩmi wa majani na tũtionete marĩ moritũ no mo tũkĩhũthagĩra. Gũthomithia ciana cukuru, mbeca cia mahũthĩro maitũ ma mĩciĩ na ma mũtũrĩre, tuge nĩ twakena mũthenya wa ũmũthĩ nĩ tondũ wa KTDA ya Gĩtugĩ gũtũrehera mĩkorobia, nĩ tondũ nĩ tũkũgĩa na mbeca nyingĩ mĩhuko itũ tũhote gũthomithia ciana. Handũ-inĩ ha Inoro TV kuma kaunti ya Nyĩrĩ, njĩta Theuri wa Mbogo. Nĩ ngatho Theuri wa Mbogo. Na rĩu thutha wa riboti ya ũrĩmi wa macani tũgũikĩria o rĩngĩ tũrĩhe bill cigano na no nĩ tũgũcokereria ndũgathiĩ kũraya. Not all toothpastes are made equal. The new Colgate Total is engineered to be 3 times more effective at fighting a key root cause of many preventable issues. With its new active prevention system, 100% of people had a healthier mouth. New Colgate Total Active Prevention helps stop problems before they start. Hora bica wakite muciĩ kĩrorerwa handũ hahoreru na hatarĩ na manegene, handũ ũrĩ gũthũkaga gũikara we hamwe na famĩlĩ yaku na magagũkenera. Nĩkĩo bengi ya HFC makũreheire Sagana Residences mwena wa Maragwa Ridge. Broti ici nĩ cia mũigana wa quarter of an acre na ciĩ barabara-inĩ ya Nairobi gũthiĩ Nyĩrĩ kũrigania na Sagana Getaway Resort. Nĩ ithaa rĩmwe tu kuma Nairobi, koguo no gũthũkaga wikendi ona kana ũgĩthiĩ wĩra mwena wa Nairobi, Keno, Murang'a, Thika ona Meru. Gũkũ kwĩna maĩ, thitima, barabara cia maramu na makĩria kwĩna nyũmba icoretwo cagũre rĩo gwenda gwaka. Broti nĩ kwambĩrĩria ciringi mirioni 2.5 na bengi ya HFC nĩ ĩrakũnengera ngombo rĩhage kahora kahora. Nĩ ũndũ ũhoro makĩria hũra 0769 755 855. Mwanangu, mealtime ni muhimu kabisa na
kila siku ni vita, saa zingine siwezi vumilia. Chakula bora ndio tunahitaji, cheki vile wengine nao washajipanga. Udhibiti kwa maisha bora. Afya bora huanza na chakula bora. Mahinda nĩ maritũ na nĩkĩo rĩmwe twendaga mũrata wago tũkwamũra. Ithuĩ Lloyds Capital tũkũheaga loan against title deed yaku nĩ mathaa 72 tu. Tũgakũhe nginyagia mũigana wa mirioni 25 kũringana na value ya mũgũnda waku. Tũhũrĩre thimũ kũrĩ 0757 630 630 0757 630 630. Wafici nĩ Juja City Mall, ghorofa ya Keri. Usikubali viwavijeshi wa kuangamize. Waangamize. Waangamize ukitumia password 5.7 WDG. Password 5.7 WDG inaangamiza vizazi vyote vya Fall Armyworm mara moja. Tumia gramu 5 tu za password kwenye pampu ya lita 20. Password 5.7 WDG ndiyo kiboko yao. A product of Osho Chemical Industries Limited. Naba ikomi aya naba ithathatũ naba he varieties kana mithemba ĩrĩ ya passion fruit iria cioĩkaine mũno. Nĩ yellow. Apple. Nĩ vitamins irĩkũ ikoragwo thĩinĩ wa passion fruit? A, B na C. Ni twacokereria na tondu nario ithaa ritiratwitikiria hau niho tugukorwo tugitirira mohoro maitu ma Inoro hwaine no ririkana wona ciahanda thaa 3 ni tugukorwo tugikurehera mangi maingi maria turathie na mbere na gukuhaririria guku kwa Inoro TV. No ririkana muthenya wa umuthi niguo tukoragwo na ndereti ya micii itu kuri na muthenya wa umuthi tukiurania kiuria kigi uhoro wigi kuiganira thiri kihiko-ini kana hihi we hari thiri wigiire mwendwa waku. Ririkana no ukorwo gitutumira ndumiriri yaku kuri 2288 na nitugukorwo tukimithoma